Nĩ mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro hĩndĩ ya kũrugũria waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Tunashukuru sana. Mũkana ũyũ ũkĩte thutha wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkiuga arĩa maraheo wĩra matũra-inĩ matiramaruta kĩhinyio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gavana athane arĩa othe mahetwo kandarathi iria cina ciũria mathũrimwo werũ. Hena project ĩho twĩtaga MTF na nĩndũmire andũ akwa nĩndũmatũmĩte mathiĩ makarore na barabara icio tirathondekwo wega, na nĩndeta andũ a MTF nĩ ministry moke twikare thĩ nao ongorwo matikũhota gũtũthondekera barabara mere kwĩna andũ mekũhota gũtũthondekera barabara. Koguo barabara ithuĩ tũrĩrĩhaga kũringana na andũ nĩ moiga atĩ barabara nĩthondeketwo wega. Barabara itiganĩte matũra-inĩ marĩ Muru, Ndumberi na Rĩabai nĩcitanyĩtwo gwakwo na kĩgĩna gĩa thirikari ya kaunti, gũkũ wĩra ũyũ ũgĩtanywo kũrutwo kwa ihinda rĩa mĩeri 9 yũkĩte, mothe marĩ na matanya ma kũhingũra matũra marĩ Muru na Kiambu taũni. Na contractor tũrĩkanĩire ekũhũthĩra mwaka ũmwe nĩgetha barabara ĩyo ĩrĩke, tondũ barabara ĩyo nĩ njega mũno, yumĩte rami ĩmwe ĩgathiĩ rami ĩrĩa ĩngĩ, na shopping center ya Rĩabai nayo nĩ gũthondekwo na ĩkĩrwo matawa na matawa marĩa tũgwĩkĩra nĩ sora. Kumana na mbura nene ĩrĩa yaurire mwaka mũthiru na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, barabara nyingĩ nĩ ciathũkangirio nĩ mbura ĩno, ũndũ ũrĩa watũmire mbunge ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkia kĩgĩna kĩnene gĩa gũthondeka barabara ici na ingĩ gwĩkĩrwo rami. Mũhakikice atĩ barabara nĩ yathondekwo wega, ti gwĩkĩrwo karami kanini, nĩ ĩkĩrwo rami yothe, drainage ĩkorwo ĩ njega na lighting nacio ikorwo ĩ njega ũguo tũraiga. Twacihe mĩeri 9 na tũracia mĩeri 9 contractor nĩko aumĩte site-inĩ na tũkahota gũcokeria Wanjikũ tukamwĩra ahote kũthĩra barabara ĩyo hatarĩ na thĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.